kinyanĩria mũthenya ũyũ tondũ mũhiano ũgwĩta ũgwĩtire nake Ngai atuĩka wa gũkinyanĩria. Njuge mũhiano nĩ ũrutĩte wĩra mwega, Ngai akũrathime na agũtware kũnene, tondũ nĩ njũĩ ikinya rĩu wakinya Ngai egũthiĩ akwambararĩtie na ndũgetĩkĩre gũcoka thĩ, nake Ngai nĩ egũthiĩ hamwe nawe. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ, mwaria ũcio mũnini mũno yakena nĩ kuona arata akwa aingĩ mũno. Damaris mũrata wakwa, nĩ ngenaga nĩ ũrĩa ũnyitagĩrĩra andũ na ndirĩ ndarakara thĩ tondũ ndũrĩ woka. Ũhoyagĩra Ngai mũno akũrathime tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa ũgatua gũka na kĩndũ kĩnene. Harĩa ndĩrenda gũteithia mũno nĩ hakũgũra itĩ, gũkũ ndindĩkĩte biũ na tũgaka kanitha mũnene mũno haha bypass, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩka. Thengiũ mũno Mheshimiwa Ngaruiya, nĩ ngũtĩĩte na nĩ kwendete na Ngai akũhotanĩre ahingie merirĩria ma ngoro yaku. Tondũ ndihota kũmũgweta na marĩtwa inyuothe, ona inyuĩ amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai na Ngai amũkinyie kũrĩa mwĩriragĩria. Amen. Mwaria ũcio mũnini cia Ngai, na tondũ nĩ mũĩ ndarĩ na igongona kũrĩa Nyĩrĩ, mĩmero nĩ ũrĩte mũno tondũ kuma Saturday kanitha, ũmũthĩ nyuma kũingata ngoma na ũguo Naivasha. Maũndũ nĩ maingĩ mokaga, ndaiga kwamba gũteng'eria na ũguo Naivasha, ndagĩtungata ningĩ Naivasha ndoka. Mwaria ũcio mũnini na nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka ũteithio harĩ niĩ. Nĩ njũĩ nginya mũnjũĩre Marindi Maina OTC, mũnjagĩria harĩa taũni, na nĩ tũkĩrĩ makanitha maingĩ marĩa Ngai anjĩhokeire. Mwaria ũhoro wa indo igĩrĩ kana ithatũ. Njaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nderi, ũhoro wayo, nĩgetha wĩyũrie wee ũkoragwo wĩkĩ, tondũ mũtũrĩre-inĩ ndaigua twarĩrio ciugo njega mũno nĩ Ngũgĩ wa Karanja na ciugo cia bata, na Ngai akũrathime. Nĩ wega wĩra ũrĩa ũrutaga ndũkanetĩkĩre gũtwarana na mũndũ mũtangĩteithania. Uga amen. Amen. Tondũ mũndũ mũtangĩteithania to nginya akũnengere mbia, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũngĩteithania na mũndũ. Na nĩ ngenaga mũno Karangũ Mheshimiwa haha tondũ nĩũrathiĩ kũrũgama kũrĩa, wĩmenyerere mũno andũ aya. Ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo rwĩgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na rwĩgĩ maitho-inĩ maguo rũkoragwo, maitho-inĩ rũkoragwo na tũcicio mĩthemba ĩtatũ. Na nĩ ndĩrenda wee ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ngũkwarĩria gĩgũcenjie, kiugo kĩrĩa ngũkwarĩria gĩtuĩke ũteithio gĩgũkinyũkie. Rwĩgĩ-rĩ rũkoragwo na tũcicio maita matatũ, na nĩkĩo wonaga rwĩgĩ nĩ rũhotaga gũcabaiba rwĩ thĩ nyũmũ, rwĩ rĩera-inĩ, na nĩ rũhotaga gũcabaiba rwĩ igũrũ mũno kũndũ kwĩna riũa. Na kĩrĩa kĩhotithagia rwĩgĩ rũu rũkorwo rwĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo wonaga nginya hĩndĩ ĩngĩ rwĩgĩ nĩ rwambataga mũno rũrorete na kũrĩa riũa rĩrĩ na rũkahota gũcabaiba. Nĩ maũndũ maya. Rwĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa wĩtagwo atĩa nyamũ iria citagwo ngoma ciaka, kĩrũmbo kĩho gĩũkaga kĩnene mũno gĩthiaga kĩrogotete mahuti. Rwĩgĩ rũngĩona ngoma ciaka ciarahũka kĩũndũ-inĩ kĩu rũkenaga mũno, tondũ nĩ rũrĩ gacicio karĩa ĩhingũragĩra, yeheragia gacicio karĩa kauma ho, ĩkarehe gacicio karĩa kangĩhota kũmĩteithia ĩsurvive. Kwĩna rũhuho, kwĩna rũkũngũ, kwĩna takataka ĩyo yothe ĩrogotagwo nĩ rũhuho, na rwĩgĩ rĩrĩa rwĩ thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu wonaga rũtonyaga rũkiumaga, kwanja nĩ gũkena rũkoragwo rũgĩkena. Koguo nakĩo kĩgogo tondũ gĩtingĩhota gĩtingĩkuhĩrĩria maũndũ macio, tondũ
muthenya wa muthenya na wewe urie kana we ukwenda gutwika rwigi kana ukwenda gutwika kigogo. Rwigi hindi ya rurenda kunyita nyoka na ndoro muri online mugeitheke muno na ngai mwikega na nitumwendete na mheshimiwa ndere situbi acigo ciake ni karangu kigo kiuga cigo cia cirio ni itungatiro rwigi hindi iria rurenda kuraga nyoka rwambataga iguru muno rukambata kana hindi iria rwahuta na nirurenda kindu na nirwagire rwigi niruri gacicio karia gatumaga yone muno na nikio uria rwigi rurathi rwambatite noguo ruthiaga rwonete tondu ni hari gacicio karia ihinguragira koguo korwo kuma na rukungu na nirenda gwetha kindu gia kuria yeheragia karia gasabaivaga rukungu-ini igathi iguru muno ikahingurira gacicio karia kangi ningi konaga muno kangiona kinya cindano na nikio rwigi no wona runyitite nyoka na ruhote kumiuraga na no nyoka nĩ kĩndũ ũtangĩkuhĩrĩria. Rwĩgĩ rwona nyoka rũharũrũkaga rũgathiĩ rũkanyita nyoka ĩyo tondũ rwĩgĩ nĩ rũmenyaga rũtingĩhota gũtoria nyoka ciĩ thĩ nyũmũ tondũ nyoka ĩthĩ nĩ ĩrĩ balance no igũrũ ndĩngĩkorwo ĩna balance. Koguo rwĩgĩ rũharũrũkaga rugoka rukanyita nyoka rukambata nayo iguru muno tondu riramenya nyoka ĩ iguru ndĩrĩ na balance koguo yathi iguru no ndĩrĩtoria ikanyita nyoka ikambata iguru igacoka igetha kũndũ mahiga-inĩ kũrĩa kwĩna mahiga ĩkarekia nyoka nyoka ĩgoka ĩharũrũkĩte ĩkabutha ihiga ka agĩkwe na rwĩgĩ harũrũka ukira rwĩgĩ harũrũma na rwarekeria nyoka nĩ ũkuona ta gũtiga atwaranĩria andũ a Ngai niĩ ndĩ mũhunjia nyoka ĩreketio mahiga igũrũ rĩ nĩ rwĩgĩ nĩ ũkuona ta gũtiga kĩrĩa kĩahotithia rwĩgĩ kũraga nyoka rĩ yone gĩa kũrĩa rĩ nĩkĩ nĩ gacicio karĩa konaga rĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũrĩa ũrutaga ndĩrenda Ngai akũhe gacicio kana Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩgũteithagia ũhotage kũruta wĩra ũcio na kĩyo na wonage umithio. Amen. Ũkĩakomia gĩthomo niĩ ndiĩ karambe aramonia MC na nĩ mũhunjia nĩ nyendaga amen ona wale mkũigua amen inye mũtwega menya twĩ hamwe. Amen. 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 Rwĩgĩ ruonaga nyoka rwothe kora mahiga-inĩ rwanjagia gwĩka mathagu na gũkena rũkĩrora kahe kĩndũ nĩgetha rwĩbange. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa wothe kũrĩ no ũkorwo wĩra ũrĩa ũrutaga kwĩ andũ wendaga gũkinya no nĩ kũrĩ maũndũ marigagĩrĩria wone kũrĩa ũrathiĩ no nĩ ngwenda gũkwĩhokithia Ngai mũno akũhe hinya na akũhe Roho Mũtheru na akũhe gacicio karĩa konaga tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marigagĩrĩria kinya ũmenye na kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ wĩra ũcio ũrutaga nĩwona kĩrĩa wendaga na kũrĩa wendaga gũkinya ta menya gĩtirĩ haraihu nawe kĩ hakuhĩ mũno. Ũrabatara tu Ngai akũhe gacicio karĩa konaga ngamenya njĩra ĩno rĩ nĩyo njagĩrĩirwo nĩ kũgera. Andũ arĩa njĩkaga interview rĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tũgũtwarana nao kinya ha na rĩu kwa mũndũ wa Karanja ona no biũ nĩ kwambĩte ndĩrona tũgĩtangĩte na ihenya ona ndathiĩte gwaku rĩ irumi rĩrĩa ndarumĩte nĩokĩte raini ndaugaga amen na ngoro tondũ gwaku kwĩ maũndũ marĩa kwendaga na maũndũ mau nĩ makenagia andũ na maũndũ macio nĩ matũmaga ngũgĩ ateithĩke
na kwa hiyo ndio wajerete niko kwa toro na yenya ndio wamenyaga kwa mwenye amen ndio yakija kumenyaga channel yaku ri laini ile ogeragira ni niyo tono ko kutiaga ukoya ma ndagika ya mwisho ndo menyaga wiku amen ndikuri kundu kungithiaga kwa muhe wa samigito kana kwa andu ambe haha kudiru magota kwa wa karanja mauga amen prophet tunakuheshimu prophet tunakupenda hata ulitabiri kwa muhi Ndio kwa kiroti no ile rukware maundu mara kusata ndio maundu mathikiriria muno mama nona na ndikenaga muno kwaje ni thikagiriria muno nyenda kuona kugia githeka ndio thekaga gakena muno ngina kugatiri muthenya wa umuthi uguo tukite kuhingura studio ya muhia onawe aja kuhingura ya meciria-ini wambiririe kuona hari urari tukihingura studio no hau tigo gukorore andika kioneki na ndemonene ruigiri ndigure Johnny thank you kaya kurathime ndio tena ginyani mujega ndio yabuka kora ijega ruigiri karangu mwezua ndiguraine muno na kibogo nikihuraga ruigi muno na tondu kibogo nikimenyaga ruigi niki kibogo nikimenyaga ruigi tunging'ethanira niruridoria no kibogo nigikoragwo na ugi muno wa kuhura ruigi tondu ruigi ruriaga nyama na riria kibogo kiagia na njui nikimenyaga ruigi ni thuki yake no riatiri kibogo kiamenya uguo kihuthagira ugi ikamenya ndigo face ruigi na mbere nguruma na thutha na rikiwonaga kibogo riria gitegeretie ruigi hindi ciothe gikoragwo kina thutha na ruigi rukohega rukamenya kibogo ri ni thu yakwa na riu undu uriikika nigetha kibogo gitigane na ngiri ni kwambata na iguru hingurire gacicio karia kangihota kuhotithia kwambata murikite riua tondu kibogo gitingihota turanyita ndio gomenya kana wi kibogo kana kwenda gutuika ruigi kana kwenda gutuika ki rĩrĩa rũigi rwambata rũrorete riũa rĩ kibogo ona gĩkĩhũraga ruigi na thutha rĩ gĩacinwo nĩ riũa rĩ gĩkaremwo gĩgeka atĩa gĩgacoka ndamũhoera Ngai nĩ njũĩ wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ ũrĩ thũ nyingĩ mũno no Ngai aromũhotithia mũhotage kwambata kũrĩa mwendaga gũkinya nacio thũ cianyu kũrĩa ciendaga mũthirĩre magĩũka mũkinya ho magakora nĩ mũkinyire kũrĩa mũkwenda amen andũ acio mahana igogo andũ acio makũhũraga andũ acio magũthirĩkanagia tiga kũmakaga nĩo ona ti ũtino ũkĩingaina atĩ maugire kana gũthire rĩu bara ona no kwenda kuona ũcio ũtagwo chai moto ona nĩ andokagĩra rĩmwe nginya rĩngĩ kanitha tonda manokagĩra chai moto nĩ nyendaga kũmenya nu ndiramuona no nĩ atĩrĩrĩ no wega no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa wĩkaga rĩ nĩ wonaga ta magũkũhotithia rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega tondu ta rĩu nĩ kũhunjagia niĩ ngĩhunjia channel-inĩ cianyu hunjagia ngĩmenyagĩrĩra rũciũ rwakwa amen nĩ kũrĩ ũngĩ nake ona ethite mũndũ ndamenyagĩrĩra rũciũ rwake no rĩrĩa mũndũ narĩ maũndũ marĩa mothe we ndwĩna bata na kũmenya ũndũ ũcio wario rĩ nĩ ũkũndeithia nĩ ũgũteithia bũrũri ũndũ ũcio wario rĩ ũrandeithia naki ndamũhoera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma horo ĩno Ngai aromũhe maitho marĩa marĩmuonagĩra irathimo cianyu o toguo twoka haha Mheshimiwa Dennis ona maũndũ macio rĩrokorwo rĩ ritho rĩa mbere rĩa kwanja kũmũkinyia na njĩra cianyu ciende kũhingũka tondu Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amwendete amen ndirĩ na ciugo nyingĩ kana kũhumbũrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 39 kũrutia harĩa 17 13 ũguo njario ciugo nini
tondu igongona ririendaga kiugo na ririendaga mahoya na kwaria uhoro wa indo igiri nyaga na mbarathi entari cia wigi thwariga ikoragwo werũ-inĩ 39 hau kilo 13 thwariga ikoragwo werũ-inĩ na thwariga no tayo mbũri. Nĩ kũrĩ mbũri cia werũ-inĩ na nĩ kũrĩ mbũri cia mũciĩ, na mbũri cia mũciĩ John nĩ itũheaga wĩra mũingĩ mũno. Ũthiĩ ũkaituĩre, ũmĩtwarĩre maĩ, ũmĩhingĩre, ũthiĩ ũkamĩohe kũrĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mbũri ĩno ya mũciĩ ĩtoyo mbũri ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa werũ-inĩ na githĩ ti imwe. No thwariga ĩrĩa ĩ werũ-inĩ ndĩbataraga gũthiĩ gwetherwo irio, ndĩbataraga gũthiĩ kũreherwo maĩ, ona ndĩbataraga atĩ hwaĩ-inĩ atĩ nĩ gwatuka atĩ yetherwo ĩingĩrio kiugo na ĩhingĩrwo. Thwariga ĩyo ĩkoragwo werũ-inĩ no mĩhotithagia Karangũ gũikara werũ-inĩ na kwĩna thũ iramĩetha, no mĩhotithagia ĩkahota kũgĩa na ciana. No menyaga thwariga hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩciara, hĩndĩ ĩrĩa ĩna ihu, hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩgĩrĩire gũciara. No menyaga twana twayo tũkũraga atĩa. Ũkoria oira nĩ kũrĩ mũndũ ũmenyaga? Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thwariga rĩrĩa ĩraciara na kũrĩa twana tũkũragĩra, na twana twĩ handũ tũkinyaga twarĩkia gũkũra ngarũia tũgatigana na nyina tũgethiĩra. Ndamũhoera Ngai ũcio ũtũmaga thwariga ĩgĩre ihu werũ-inĩ na ĩgaciarĩra werũ-inĩ, kana gagacawĩrĩra werũ-inĩ na gagakinyanĩra. Ngai ũcio aromwonekane. Nĩ njũĩ kũngĩrĩ mũkoragwo mwĩ werũ-inĩ mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũhotithagia thwariga aromũhotithia maũndũ marĩa megwĩka. Ngai agũtongorie agwĩkĩre maũndũ mega, na ũtũgũthwariga kwanja ĩrimuthaga kũrĩa werũ-inĩ. Ũrona cigĩkena ĩkĩra rwĩmbo, no ũmĩtĩkĩragia ĩke maũndũ macio kamenya nĩ Ngai, na inyuĩ Ngai aromwĩtĩkĩria wĩra ũcio mũrutaga mũrute na ũkinyanĩre. Amen. Omera Nĩkĩo kĩrauga mũhari wa 13 TV ĩno ndacũrĩtwo nĩ iri tondũ nĩndaumĩte ihiko-inĩ iria ciĩtagwo ndũmĩkĩra marriage na ndahonagĩra kwa mũthuri ũyũ. TV ĩno ngĩambĩrĩria ahete toro gwake, ndaumaga gwake gĩthiĩ gũkua na nduthi, ngacoka hwaĩ-inĩ ngeka tũbindiũ ndĩ kwa mũthuri ũyũ, na ndaigana gũtĩra mũthenya ona ũmwe atĩ uma tũthiĩ. Ũcio nĩakwendaga kũrũa mũno nĩ wega ũcio anjĩkire. Tuma hau ikarathi bita, tuma hau nĩndambĩrĩirie gwĩka content ici, na Mr. Wonderful naye nĩngwenda gũgũteithia, nĩngwenda ũrũgame, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire rĩu nĩ kuma tũbindiũ tũu ndekagĩra ndĩhithĩte na hau bedroom. Mr. Wonderful nĩmwĩra indo ciake nĩirĩaga. Nĩndamenyire atĩ no woe live yake ya Facebook ũmĩtware YouTube na ĩrorerwo, na ngĩthũkũma mũno naye mwana witũ, Ngai arokũrathima. Tuma hau ndona rĩu kũiya content nĩ ngũhũrwo strike, kũrũria nawe rũgama. Na nĩrĩo ndaapproachire mũthuri ũyũ, ona ti ũrĩa twamenyanire ndũmĩirwo wani-inĩ andũ ndacambĩtie. Ndagĩa na kũrũria akĩnjĩra Kĩembo nĩũrabatara wĩigĩre microphone-inĩ, na kũrũria nĩ ũmwe wa arĩa mandeithirie ona gwĩka introduction cia interview, agĩtũma amenye andũ aingĩ. Ona mũthuri ũcio wĩigĩre harĩa wa Rainbow kũu ndũire njagĩra video mwaka mũgima, kũrũria nĩ watũmire ngathiĩ kuoya video kũu. I appreciate you brother, thank you so much and God bless you. Tuma hau nĩndagĩka content, kũrũria twakinya handũ njui-inĩ ĩgĩtuĩkaga njui hũre ĩkiumbũthũka, na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrageria kũ experiment itekũmenya rĩu nĩ nakũ nĩ ndaire raini. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja rũgama hamwe na Simon wa Terei. Ngũgĩ wa Karanja nake nĩakugĩte akĩnjĩra bro, you need to chart your path, na akĩnjĩra atĩ direction is important than speed. Ngũgĩ anjĩrire ĩka content ĩno ngĩma, na hau nĩho gũshift kuma Kikuyu Trending News ingĩre Mũhĩa wa Maingĩ Media, because I really had to rebrand. Ndona gũtũ handũ na kamera ũgatuĩka ũcio nĩ Ngũrogoshe.
ngĩona drop rĩtwa rĩu mũgĩ wakanja mena Simon atĩrĩrĩ nĩo mekũnjikaria thĩ mũgĩ akanjĩra you need to have a direction kũrĩa ũrathiĩ ihenya tirĩ ũrĩka ta kumenya kũrĩa ũreka. I appreciate you so much brother. Mwena mũthuri witũ Simon atĩrĩrĩ Simon kambuni iria anĩconnectĩte nacio nĩ nyingĩ. I appreciate you so much brother. Na hĩndĩ ĩyo ndĩra transition ndĩgũkorwo na ini tondũ nĩ makũmenyerete kĩrĩa ũreka ningĩ ũgashift nĩmekũra. Ngũgĩ wa Karanja nĩwe ndahũragĩra bro ikaire wega akandũmĩra 10,000 itarĩ ndarĩha na ndaigana kũnjĩtia. I appreciate you so much brother. Thank you so much mwena Simon atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ na kũrũria rĩ content nĩ mwĩ content cia kũgĩra nĩ ikoragwo maũndũ maingĩ na hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ngari Castro Media nawe rũgama ũrĩa watũire tũheaga ibu ategũtũrĩhia. Many content creators can be a witness. Nĩrĩndenjwa Luciana na proof to twagiana ko nĩ mwĩ mũthuri ũyũ atũire tũheaga lift ona ena thimo mũno brother nĩkarĩa no nĩ ũcio wanjĩkire tũma hau kwĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Karati. Tondũ nĩ ndĩrabatara gwĩka interview no ndiũĩ andũ industry. Karati nĩ ndahũragĩra ngamwĩra brother nĩ ndĩrenda gũkinyia Kajũri Kariuki akanjikĩria namba na Karati tũkũmenya ũhĩndio nake ndamũcambĩtie agĩcoka agĩũka tũgĩtuĩka arata mũno na nĩakoretwo anyitĩrĩire mũno thabarĩ-inĩ ĩno yakwa na andũ aya othe me haha. These are people manyitĩrĩire na nĩkĩo tugire ndigũka event nene gwĩta andũ arĩa mananyitĩrĩra and the people I aspire to be. People like Karango wa Mũraya, those are people we look up to. Content creators arĩa mananyitĩrĩra and also to inspire better content creators arĩa nini mangĩenda gũkinya harĩa ingĩenda gũkinya. No kĩoneki to gĩkĩ mũhewa maingĩ media nĩ twahingũra studio na nĩngwenda mbũkĩrwo interview Mr. Wonderful ndĩrona mũikaranĩtie na our boss. Nĩnjũĩ nĩũkwaria nake wega na nĩũkũmwĩra rĩu ndatigire gũcambia andũ agĩcera studio na no amwĩra nginya he handũ angĩikara wega kamera nĩ njega maiki ndĩkũmũhaka gĩko tũkave ha entrepreneurial journey tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkinya hau na matiũĩ harĩa mangĩambĩrĩria. Ũcio wega nĩwe ndatigĩra twarĩkia nake nawe gũke nawe no mũke mũthenya ũmwe. Nĩnjũĩ hau ndũkũni disappoint. Hĩndĩ rĩu twatuĩka rĩu twanyita wega-rĩ na twoka twahana nĩ tũkwambatĩra rĩ Ngai nĩabataraga gũtũmĩra Destiny Connector na niĩ ndahoya Ngai mũno ngamwĩra dear Lord send me a Destiny Connector na ndiũĩ agatũmwo atĩa. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Prophet Maina wa OTC rũgama ũyũ okire hĩndĩ ndĩra transition kuma Mũcene nginya kũingĩra rĩu content ĩyo Ngũgĩ wa Karanja njĩrĩire nake agĩũka kĩra gũcambia agĩũka nake arĩa andũ mamũhũraga na hĩndĩ ĩno ahũrwo rĩ andũ aingĩ nĩmaiguaga guoya kũmwĩka interview. Ona interview cia mbere twekaga ngona comment no gĩkiuga reke twĩyũmie. Mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno nĩũĩ thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na mũthuri ũyũ nĩmũĩ harĩa arutĩte na mũthuri ũyũ nĩndigakora agĩcambio nĩ ciake ndikaria. I appreciate you so much. Niĩ ngũhete gĩtĩo ta my dad na Ngai wa muoyo atũrĩa tũrathimĩte nĩgũtuĩkĩrwo na family yakwa mũrata wa hakuhĩ mũno. Rĩu ngwĩciria nĩ appreciate andũ othe na nĩ wega ndĩmũhe gĩtũmi gĩa kũmwĩta haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ TV ĩno nĩ njũĩ this is not just a studio. Nĩ njũĩ content creators aitũ matoĩ harĩa mũndũ angĩoera video. Nĩ tũrĩte thĩna mũno na gũkũ harĩa KU ikaro na Wambũi harĩa KU tũmĩtĩ-inĩ nĩwe tũthiĩte hau kuoera video na hena hĩndĩ ĩrĩa ndagirĩtio kuoyagĩra garden ene Bamasi nĩwe kũrĩa tuoyagĩra video ndĩkanĩumire. Twagirio ndathire ngĩgũra tũtĩ tũrĩa tũbũnda karĩa wĩkĩraga ngari-inĩ. Rĩu ndetaga guest wakwa tũkarũgama kĩrũgiri-inĩ ngaiga tũtĩ ngacoka ngarũgamia kamera na mũndũ wa kũnjoera na thaa ici nginya tũrathimĩte twĩna nginya andũ matuoyagĩra kamera. But this dream ndathĩ kũheana cia kĩheo kĩroto ngona kĩroto gĩkĩ nĩ njũĩ kĩnene. We want to become a big media. Nĩ njũĩ rĩu to YouTube to interview cia YouTube tũrĩkaga tũrĩkoragwo like a full media house na Ngai andathima I want to create employment tondũ niĩ ndiathomeire media
ni haria nyumite ni mawiko ma Ngai. I know there are so many people I can mentor na makinya handu ta haha. Nikio ni kuhingura mirango ndehe content creators aria mara aspire gutuika tani, gutuika ta Kuruni, gutuika ta Castro, gutuika ta aria angi, ndimarehe under me, ndimamente na ngimamenta megukorwo magitindikwo kiroto giki kiao kia muhia wa maingi. Haria mundu akugira mathagu goda nginya mathagu ngiuma haria kururia, ngiuma haria Castro na kiambiriria media yao, media yake. Na kiroto giki ni njui ni kinene na ni gigubatara gutire kiroto gitari garama. Na ni njui garama ĩrĩa nene mũno iturutite tondũ turigĩtie gwaka studio. But this dream is so big, only we can see it. Na niĩ nĩ njũĩ ndikwenda kwanĩrĩra iroto ciakwa mũno, but this dream is so big. Na nĩkĩo ndĩmwĩtire haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ ka mũingĩ koyaga ndĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra kĩroto gĩkĩ gĩkinye to the next level na tũhote nginya kwandĩka andũ na tuthi na mbere gũtuĩkĩra andũ kĩrathi. Koguo gĩtũmi gĩakwa kũmwĩta haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra tuthi na mbere gũpush this dream, because when I win, we all win. Na mbere ndĩmũturĩria wa nduthi eci nĩkinyĩte haha. Ona tiretĩkia niĩ ndehete ma-CEO haha. I'm so humbled and I would like all the glory to go back to God. Thank you mũno nĩ gũka.